Thegi muno maina kihumo na kuma kaunti ya Nakuru no turathi na mbere na kwigitira gutherema gwa kinguki giki gia COVID-19 ono korwo kindu gigwitwo maroro makio matire maragikugwa na muingi no uragithii na mbere githingatwo korwo githii na mbere na kurumirira mitaratara ikigitwo ho ni thirikari na makiria muno ministry ya ugima wa muingi nigetha utigira ati ni twakorwo tukihitana na kinguki giki kuona kaunti ya Nakuru ni mwa kaunti ithano iria ikigite ati ikihingitwo kuma na gwirikana iri na utheremu munene wa homeno ya COVID-19 ona thengia ya muhinga wa kinguki giki tabarira imwe cia thirikari no ithiete na mbere na gutamba Matuura-Ini na kuria umuthi kana ihinda-ini ri turugamite itura ria Murunyu guku ni gicigo bunge kia Bahati na kuria kuri na waki wa bara kana waki wa barabara ya wikiri wa rami wa barabara ya kuma Kiti gutwika ni mawanga nginyagia Murunyu kumira mwena ungi wa Nanet irathi na mbere na ihinda-ini ri haria turugamite ni haria barabara no waki wanjiriirie guthina kana wanjiriirie guthina wanjiriirie gwikirwo na kuria ndiramenyithia ati ni kindu giko gikihutia o kilomita cia hinga kilomita 14 hari wikiri wa rami wa barabara eno nere tani tokore kiguna muingi wa matura maya na njira nene ni barabara ikoretwo iri muhinga kwa ihinda na nigetha gutaukwo ndeto eno reke ngorwo ngiaranirie na ikari a mwena uyu nigetha makorwo makimenyithia hitu na njira na hinya ndeto eno ikoretwo ikimahutia ukinjituna ritwa riaku no ukimenyithia barabara eno ikoretwo mindi na mindi kwa ihinda rira muno irikanaga irami irikana na igwikirwo kinje na ritwa riaku mundu mora mayukiete tabara eno ni anjiri amaritwa njitagwo Samuel Gitonga wa Mirugi na muciu ni wakwa kuma riria ni ndokire kugura haha ni tuge kuma 1986 bara eno turaga irami rami iria tutari tuona na nginya ihinda riri riu ni hindi turona kamweneni ka bara eno hena uthii wa na mbere tondu ni turona matinga na ni turona bara ni nyenje no bara eno turaga ina ngucanio haha turi tondu yarutirwo mwena uria ikirehwo mwena uyu ungi so cira ucio turite na uturaga umite Nairobi wathi gwakera guko magakwira maundu maya matimoe Nairobi na wandu aria ana siasa kuma hindi ya Koigi kuma Kimani wa Ngunjiri tuturite twikirirwo rami iria tutari tuona riu ni hindi iratwikire ni gwikirwo rami kuma riria Uhuru okitare mairo 6 na ni waugire ni gwikira bara eno rami na riu ni matwina mwihoko tondu turona uria itinga rireka na ni turona mundu uyu ni okite uyu gwitwo wa Ruhiu na ni okite na indo ciake uguo ithu tungihoya ndigatwike ni siasa iria cia 2022 ningi ikinye o twetereire rami macoke marikanie nayo na makue matinga mao uguo niguo maturaga na bara eno kuma ha nginya mawanga nginya haria rami-ini ithu twi rami na tuturite rukungu-ini ngigura haha ndakorire rio rami iria itari ndona na miaka yothe kuma 86 nginya ihinda riri uguo ri twina mohoko mahinda maya tukauga atiriri ni gugucenjia no ukorwo corona irokire na maundu mega mwena witu no ti mwena uyu ungi tondu riu rithe tureyondera ona tugikaraga mucini tukwirorera na tukona ni uthii wa na mbere ukiri horo wa mwihoko ni maundu mariku muratanya makorwo magicenjia itura-ini riri turatanya ihinda riri haha na center ni tugukorwo twina maendeleo maguthii na mbere tondu haha ni ngoka nyumba cia gukomborithia na waka nyumba cia gukomborithia ciina andu a gukombora haha hena factory ngwihoka na wamiona riu factory teyo ri githe ndigukienda andu aria mekuona kwa gukombora githe tumatigogiuka guku ni undu wa rami tondu bara eno ngari cia kuma Nyahururu Karau Ndunduri iregaraga riu twina mwihoko ucio na tukona atiri hena uthii wa na mbere tukigura haha ni ndagurire broti ya mwisho 75,000 thaa ici ni milioni na 200,000 ucio ni uthii wa na mbere na ni undu tu wakiuga rami korwo tikiuga rami ri gutire undu ungi tungikorwo twinaguo uguo twina mwihoko ucio na ni tukuga ni thengio ni inywe na nyuguka gu confirm nigetha andu aya magituika ni minyonyo iria mekaga ri ona inywe ni mugakorwo muri ira itu ati ni mukite ho mukona asante sana thank you akiko gitirana muthuri wao kimenyithia hi mutongoria wa bũrũri yao kone arakwirorera haria na ni arugamire haria mairo haria arugo haria ramine na kiranira ramino ungiko kimukinyeria ndumiriri kuhinda-ini ina mbere tunakora ore ngimukinyeria ri nitukoretwo twiriirwo rami kwa ihinda inene muno miaka mingi muno no riu niturona atariri hena mweneni atugwikirwo rami ino riu no ingimucokeria ngatho muno angigoka kuhingura tondu ni waugire ni gogoka kumihingura tungikena muno angigoka kuhingura ina rami kuma hau Kiti ithie nginya haria wa Nyororo tungikena muno thank you muno wiroreri wa Kameme TV uguo niguo mundu mahana mwena wa Murunyu ndakumenyithia ino ni barabara muikari wa kaunti ya Nakuru ungimugwetera itura mawanga kiria koragwo kimenya ni kindu gigwitwo rukungu na kurugarugio ni ngari kuma na marima maria makoretwo barabara-ini ino yothe kuma haria Kiti guka nginya Murunyu ni barabara wa ikari kana ona huri biashara makoretwo magiteta mwena uria ungi wa mawanga makiuga na biashara cio kwina nyumba itakoretwo ikihingurwo kuma na cia wonjoria kuma na kindu gigwitwo rukungu kuna ati rukungu ruru rukoretwo rugithatia nginyagia wonjoria
ũndũ ũmwe na biacara kana maũndũ megiĩ na biacara. Riboti ĩno tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na njĩra nginyanĩru nĩgetha tũkorwo tũkĩanĩrĩria nginya na andũ arĩa angĩ kuma mwena ũrĩa wa rũgongo nĩgetha makĩria mũthia tũkorwo tũgĩkũrehera riboti na njĩra ĩithiranĩte ona makĩria. No ihinda-inĩ rĩrĩ itĩkĩra ngorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ Maina Kĩhumo. Ngatho cia mwanya wa ng'ombe wa Maina, ona nĩ gũgĩtwĩrwo na kũrĩ na covid ona kuone na ũritũ ũcio wĩra no ũrakĩrutĩka na maũndũ matikĩrũgamĩte mothe. Ĩhi no bende arata kana arĩa makũhũragĩra thimũ macanjamũrwo nĩ rwĩmbo tiganĩtha rwa wa Kabura Joseph. Waya thimũ yaku hihinya *811 *502# *811 *502#. Wamũkĩre rwĩmbo rũrĩkũ? Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo wa Kabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811 *502#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502#. Rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Marigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia Hatigĩrĩrwo tangaja rwĩmbo ndũgĩkire ũguo wakĩrwo nĩgetha rũgambirwo rũkorwo rũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na ngũmenyithia ndagĩka 15 ciũkĩte nĩ gũkorwo na ciringi 100,000 ndĩranengereria mũndũ witũ wa mũthia ciringi 100,000. Ĩtĩkĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number ũhihinye 4029393 nĩyo 429393 wĩkĩre rĩtwa Jaza ũtũme ciringi 100. M-Pesa paybill number 429393 account nĩ mwarege kiugo Jaza ũtũme 100 na mũndũ witũ wa mũthia ndĩmũnengererie ciringi 100,000 ngiumĩra ndagĩka ta 15 itigarĩte. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere ũthũthiĩ kũrĩa Murang'a kwĩ Wambui wa Mwangi nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Murang'a ĩrakĩgariũra. Ngwĩra hau nĩ mũciĩ na Murang'a yahutio ngoro yakwa nĩ ambaga gũtuma na ngathikĩrĩria mũno. Wambui mũrĩ ahoro kũu Murang'a mwatũkĩria kĩ? Mawĩra Wambui mũkũrĩa Murang'a tũmenyithie ũrĩa kaunti ya Murang'a ĩragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Kuma kaunti namba 21 kaunti ya Murang'a. Muthenya wa ira mitambo nĩ ĩratũreheire thĩna na andũ nĩ makoretwo makĩũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, no nĩ mitambo ĩrakĩrehire thĩna. Na ndĩrakoretwo ngĩkũhe mũcene ya kũrĩa twarĩ Juma kũrĩa kwa Wahua Ngũgĩ Kĩeni kwa mũndũ wĩho ugaga kũrĩa Kĩnyaitĩ gũtirĩ maĩ, mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wa Kĩeni nĩwe watwĩragĩra guka wa Wahua aratwĩra tũgakinya tũgeithanie gũkũ gwa Kameme TV na nĩ ndakinyia Ngai Maina Kĩhumo na nĩ ũhoro mwega. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Haha ndũgamĩte nĩ barabara ĩrĩa yumĩte Sagana gũthiĩ Murang'a gũthiĩ Mũkũyũ, na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna ngari nyingĩ. Nĩ barabara ĩrarĩkirie kwaramio nĩ rũhonge rwa Kera rungu rwa injinia wa Njohi wa Kera gũkũ Murang'a, na nowe ũkĩrũgamĩrĩire gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega nĩ tondũ mũhatĩkano ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ ũrĩkĩtie gũthira na rĩu barabara nĩ njarie na ngari itirakorwo na mũhatĩkano na makĩria mũno mũthia-inĩ wa kiumia. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ njanjo ya COVID-19. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrega gũthecwo njanjo ya COVID-19 na makĩria arũme nĩ tondũ harĩ na itũmi kondo rita marakorwo makĩheana makauga matigũgĩthecwo no kũrĩ mathecetwo. Na ndĩrenda tũnyitanĩre na amwe ao ndĩnao haha matwĩre kana nĩ mathecetwo na arĩa matathecetwo magĩte gũthecwo nĩkĩ. Tũkwambĩrĩria na mũthuri ũyũ nyitĩte kamero etagwo Kamenyi. Ndĩraugire rĩu nĩo marĩnyitagĩra kamero nĩ tondũ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndũrĩ na itherũ na o mũndũ wothe nĩ agĩbatiĩ kwĩgitĩra. Ndĩrenda ũtũgeithie ũrorete kamera ĩrĩa na ũgĩtwĩre kana we nĩ ũthecetwo njanjo ya COVID-19 na akorwo ndũrĩ mũthece wagĩte gũthecwo nĩkĩ. Karibu sana. Thengio mũno arĩtwo njĩtagwo Amos Kameme wa Kĩmenyi
kuma rũgongo rũnene rwa Kangema niĩ hakwa njanjo niĩ ndĩrathecwo no kĩaga gũgĩthecwo hena gĩtũmi tondũ niĩ cindano na niĩ ndĩta igũrũ na matu igũrũ no niĩ nganjuge wanda makĩragwo nĩ rũnano nganjuge niĩ no korwo ndĩ ũmwe wa rũnano tondũ nĩ njũĩ kũrĩa njanjo ĩrathecanĩrwo no tondũ nĩ njũĩ nginya mũthenya wa ira bana-inĩ nene mũno kũrĩa county referral hospital ĩrĩa ya Mũrang'a. Ũguo nĩ kuoya macindano? Rĩu koguo nĩ kuoya macindano hakwa no nĩ njũria thirikari o ĩno ya Mũrang'a ĩtuĩke ya gũtwĩka wa kwambatia njanjo ĩno nginya kũrĩa dispensary-inĩ iria ci matũũra-inĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ ti mũndũ wothe ũngĩ afford kũrĩha tigiti wa kuma kũrĩa aumire oke taũni ya Mũrang'a kana athi Maragwa kana Kĩrĩa-inĩ kana Kangarĩ. Nĩ wega rehe tũkahũre ndawa hanini tũnengere mũthuri ũyũ ũngĩ. Karibu nawe ũtwĩre wĩ mũthece njanjo na angĩkorwo ndũthecetwo rĩ wagĩte gũthecwo nĩkĩ? Niĩ hakwa marĩtwa makwa njĩtagwo Antoni Karuki Njenga nĩte harĩa handũ hegwĩtwo Keno. Niĩ ndirĩ ndĩrathecwo cindano tondũ ndirĩ ndĩrakĩona kũrĩa ĩragĩthecanĩrwo kũu gwitũ Keno. Koguo no njũrie korwo no menye niĩ ndigaya gũgĩthecwo. No nĩ ũrakĩoha mask wega na gũsanitize? Niĩ no ndĩrageria na mbere kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa othe ndĩrakuĩ nao. Nĩ wega nĩ tũrĩkie na mũthuri ũrĩ haha wa kuma kũrĩa rũgongo rwa gwitũ. Karibu kwaria ũrorete harĩa twĩre rĩtwa rĩaku na kana wĩ mũhũre njanjo. Wambaria kuma kũrĩa Mathioya na Goko. Niĩ cindano ndithecetwo no nĩ kũrĩa ĩkoretwo ĩraihĩrĩirie gwitũ koguo ũmũthĩ nĩ ngũikũrũkĩte Mũrang'a nĩho twagĩcemania na ũngĩkorwo nĩ gũgathecanwo niĩ ndĩtiarĩ gũgĩthecwo. Thank you. Nĩ wega harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gibson Kamau kuma kũrĩa Mũkangũ na niĩ ndithecetwo cindano ĩyo no nĩ ihinda njagĩte nyambĩte kũhang'a nĩgetha nyambe nyone kana nĩ nguona kamũtu no ndona ihinda nĩ ngũkĩambata nĩgetha na niĩ ngĩthecwo njikare ta arĩa angĩ nĩgetha ngitĩre arĩa twĩ nao na niĩ ndĩgitĩre. Nĩ wega. Haya ũguo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere na nĩ wakĩigua aikari a gũkũ kaunti ya Mũrang'a magĩtwĩra amwe ao nĩ mathecetwo arĩa angĩ ti athece nacio maratambia mĩhuhu ĩgiĩ njanjo ya COVID-19. Wakorwo ndũrenda gũthecwo cindano tiga gũtambia mũhuhu ũtaheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ gwĩtwo Alfred Maina wakĩigua kamũhuhu wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi. Ngi mũno makĩria Wambũi nĩ ndakĩigua andũ a Mũrang'a hamwe maretigĩra cindano na arĩa mataragĩtigĩra nĩ marakĩũria kũrĩa kĩrĩ nĩgetha magathecwo. Thengiũ mũno makĩria tũgacũnga mũhera kwĩ hĩndĩ thauti ĩgũthiĩ ĩgakĩũra ũguo na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka tũgũkorwo twamũrĩkaga thĩna kau nĩgetha gatigũcoka gũkorwo gakiumĩra no nginya twĩgitĩre noguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Thengiũ mũno makĩria tũthiĩ kũrĩa Laikipia twaranĩrie na mũthoni wa Kĩere aranĩria na ene sako cia matatũ iria irakuaga mĩena ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Mũthoni wa Kĩere ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia ene ngari cia matatũ nao marakiuga atĩa. Mũthoni wa Kĩere mwaro no waku nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia ũrĩa Laikipia kũrĩa kĩgariũra. Ndĩrakwamũkĩra wega kuma gũkũ kaunti ya Laikipia na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ene sako arĩa makĩgũmĩirwo hihi kana hihi magĩkoretwo na thĩna mũnene kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri agĩtangathirie atĩ gũtigũgĩkorwo gũgĩkĩrwo kuma kaunti ĩno ya Laikipia gũgĩthiĩ kaunti ya Naikuru na oho gũthiĩ kaunti ya Nairobi na kũrĩa sako imwe irakĩrutaga wĩra ũcio wa gũkua kuma gũkũ nginya kaunti ya Nairobi na kaunti ya Naikuru na ta ũrĩa mũrori wa Kameme TV ũrakĩonera nĩ atĩ stage ĩno ĩkoragwo ĩgĩkĩihũrĩte ngari nyingĩ mũno makĩria iria igĩkuaga Nairobi na igagĩkua Naikuru na oho andũ magĩkoragwo makĩihũrĩte na njĩra nene no mũthenya wa ũmũthĩ ũrakĩona atĩ stage ĩno ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ ta ũrĩa gũgĩkoragwo hau kabere kuona atĩ rĩu gũtikĩrĩ andũ maragĩthiĩ Nairobi kana Naikuru kana icigo iria ingĩ igĩkĩrĩte kaunti icio na tũgũkabea tũnyitanĩre na ũrĩa ũgũgĩtwĩra hihi sako yanyu nĩ ngari cigana iria iragĩkuaga gũthiĩ mwena wa Nairobi na Naikuru. Njĩtagwo Macharia Patrick na ndutaga na kambuni yo kui yetagwo 4NT Sacco. Thaa ici nĩ tũhutĩtio mũno tondũ ruti ta ya Naikuru tũratũmaga ngari kumia 80 to 100 na ngari icio thaa ici nĩ grounded tondũ alternative routes citironeka
Oguo matereba macio matire na gwa guthie. Twa route ta ya Nairobi turatomaga 30-40. Ndereba cio still matire na gwa guthie. To tutigeirio route imwe ndare na bado ni irale occupied. Kira tungenda guteithio ni thirikari ni at least yeherie ta lockdown. Ihuthire method tere ihuthagira ikiheana vaccination ta cia polio na ki tondu ndihingaga ni kwiragwo muthenya muna andu fulani ni gugekona gukirehwo korwo ni ta stage 10 akorwo ni ta Nyahururu andu moke mathimwo aria megukorwo me negative maheo vaccine iyo aria megukorwo mari arwaru madie medication from there ni murimu ni gukorwo ri contained tondu gutigukirwara andu angi. Thengio muno gukorwo ngikinyitanira no ngi aria maraikuaga na thabari iyo ya guthie Naikuru na guthie Nairobi gutira hihi ni ngari cigana cia nyihutitio na riu matereba manyu ni wira uriku marauta. Aya tuikoro tukirikiria hau gitwira hihi stage ta nyamake magari ire gikoretwe kihutitio ni makiria ya ngari 70 ya gikuaga stage ni ya Naikuru na gukuo stage ya Nairobi na hihi guikora ati ginya matuka maria makirigiceirie ha stage ino iria irakigunikaga ni gukorwo gukiri na ngari iria iragikua muingi kana muingi ni uragiuka stage ino matuka mao ni maikoretwo bahutitio nduka cia M-Pesa aria magikua na mikokoteni na oho ginya atwarithia ni maikoretwo makihutitio na njira nene kuona stage ino ndekire nathi aria maragiuka gugikuo guthie Nairobi na Naikuru na mataoni maria makirigiceirie uguo niguo wetarie goko county ya Laikipia na ngecokia mwaro mwena waku wa studio handu wa muri wakwa Bisha Francis wa wira riakwa ni muthoni wa Kiere kuri we Maina Kihumo. Thengio muno makiria muthoni wa Kiere andu matetu hau marateta magakiuga riu makiehererio lockdown nigetha makorwo makihota guka guku Nairobi kana migiko iria igitwo ku ikorwe kieherio turikie na kuria county ya Kirinyaga na Wainaina wa Kiarie niguo ngicokereria njuke heane 100 tuyuge kuria Kirinyaga Wainaina wa Kiarie nake akorwo agitumenyithio ria county ya kuria Kirinyaga irakigariura na tukimenye matukiria ngicokereria ni ciringi 100 M-Pesa pay bill number ni 4029393 4029393 account name ni kiugo jaza utuma 100 M-Pesa pay bill number 4029393 account name ni jaza utuma 100 imwe kwa imwe tuhiuge kuria Kirinyaga kwi Wainaina wa Kiarie Wainaina ngonegererie mwaro no Maina Kihumo kwa mukira na njira njega na county ya Kirinyaga o mothe Kihumo tukoretwo tugikirora maundu megie arimi ya macani arimi ya kahwa no yo tiriga gukirora cigi arimi ya makadamia magakorwo mariganire na njira nene na ringi thoko ino tutiriga kumirora ikaire guku bururi-ini na nikio ndirakenda gukirania na umwe wa aria magikoretwo magikirumbuiana na wendia na uguri wa makadamia guku bururi-ini niguo agitutariria hi thoko ikarite te ihinda-ini riri nginya kwina murimu wa COVID-19 ngi nigukoretwo kwina mathina matiganite ukwiriria ro haha aya ukijena maritwa maku na hiyo gitutaririe hihi urimi wa makadamia uikarite ta kwa ihinda riri kena mahengesha maria mogikoretwo mugitungana namo kuma hinda ria rina miaka iri kuma ngandamia ciagwa nie ndi mundu ta murimi na nitutethanagiria na kambuni teno ya Meganat ya makandamia guka nigu tukroma kuthi kwendaniria na ibindani riri murimi ni onete thina muno ni undu mita mingi turathi kumagurira na ciringi 60 ni undu wa tigitina ma kuhura ugakorwa ngandamia ni ikurukite thi muno igakorwa ni ciringi 30 to 40 to 50 riu tukuria thirikari ino ya huru ikorwo ya gutweciria iguru ri makandamia muno ni undu wa murimi ni undu murimi ni ahinyiriirwe muno ni undu turigo tukiaririrwo boro wa kawa majani no turona ngandamia igicirwo ona ihinda na rimwe ni wigi ngandania thoko na nja wa bururi-ini njuiku nikuo mugikoragwo mukirona thoko muno gukira uko bururi-ini ni andu matiraikorwo magikioya uhoro wa ngandania na urito muno na nja thoko ihana atia na nja tutie haria ihuana ni undu turerwa itirathi na makambuni mingi ta Kenya Nut Jango Nut maratwira matiri marendia murigo maburi manja ni turenda kurio na makambuni acu mangi makorwo magutethererio ni bururi makorwo makumenyeka ngandamia ciendwe nigu murimi ecirwe kwina muheko tukirikiria kwina muheko ati kwina maundu mangi ko murimi wa ngandania akorwo akiona utheri no tukorwo thirikari ingiroreria utabarira roreria majani na kawa ikorwo ya gwike methoni muno mukandamia ni undu mukandamia ni utethagia andu anini mathia kubura na mabura makaribwa
na mwene fama agatetheka na kambuni igatetheka na andu makatetheka riu tukuria thirikari o barera rorerie kahua na majani ikoro ya kuruthia muno makadamia ni undu ni gwite na rate nene muno na mbia ikaga thiini wa makadamia na andu makenda kwenda gutema miti ni undu wa mathina aria mekuo ma makadamia. Thengiå må no Maina kä humo nä wakä igua icio nä cia å rä mi wa ngandania gå kå bå rå ri-inä å rä mi å rä a tagäkoretwo å kä oywo na njä ra nditå na rä ngä thirikari korwo no ä korwo ä kä ingä rä ra å ndå-inä å yå na ä korwo ä kä hiå kia må rä mi wa ngandania tondå agäkoretwo gä ka mwena-inä wa macani na kahåa ona maå ndå-inä marä a mangä rä ngä må rä mi wa ngandania agä korwo nä ekå hota gå gä kena tondå matukå-inä ma hau mbere hä ndä må rä mi wa ngandania akorwo kå igå rä rwo makä ria ma ciringi 100 harä kiro no kwa ihinda rä nä wakä igua nä ciringi 60 gå coka na thä kuma kaunti-inä ya Kirinyaga ndikä na å ndå å ngä wa gå kä ongerera kä gå cokeria mwaro mwena wakwa studio Maina kä humo njätagwo Wainaina wa Kiarie. Thengio må no makĩria Wainaina wa Kiarie ũrĩmi wa ngandamia kũrĩ amwe maciĩtaga ngimbo kũrĩ angĩ maciĩtaga mbegũ kwanyu mũciĩtaga atĩa Wainaina wa Kiarie kũu mwena wa Kirinyaga agĩtũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩmi wa ngandamia. Thengio mũno makĩria ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na rĩu nĩ ciringi 100 ndĩrenda tũheo mũhotani no tondũ nĩ ũgĩthakĩte no mbere nene ngũmenyithia West Shelters Limited anĩ ao ma mĩgũnda na broti nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm Kiambu County cia 50 by 100 harĩa kũrigania na the primary na secondary broti cia kũndũ kwĩna maĩ na kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene na nĩ kũndũ kwĩna nginya ũkui wa ngari cia mũingĩ na nĩ kũratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass o ũndũ ũmwe na thoko ya mũingĩ. Broti ici nĩ cia ciringi 300 tu no ũrĩhe kahora kahora na warĩkia kũrĩha unengerwo broti yaku kuona broti no ro muthenya hatari marihi kohoro makiria mahurire 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana macia wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru Town Gĩtuamba Plaza third floor room number L20 kurigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere West Shelters Limited marakwira University Day for your better tomorrow. Tuthie thĩinĩ wa jaza tunengere mũhotani witũ wa ciringi 100 M-Pesa paybill number Yuma na Bereko Yuma 429393 wikire account name Jaza tume 100 ketwethe mũhotani.